Gitrizano ni weria faiwano ni salon tu hamwe muno na mundu ogwitwo Ng'ash kwikura mena wa Kinari. Asante Lois Kairwo nawe na mwana wa Gati wikura mena wa Naivasha uko sema uko ndani ya mtambo na Mwangi wa Wendani wa mundu ogwitwo Charity Jerry na nyuothe mwithini wa mutambo ni ngatho ni gukorwo mugikinyitanira na ithwe hinda-ini riri ngwenda tukinyukie imwe kwa imwe nginya thiini wa farashito tukimurike uria cigitarie na kuri na gukigucia kana gukiri na muthianiriro wa ngari nigetha tukorwo tukimenya we uraingira muna wa Nairobi CBD umite kundu gutiganite ukihuthira fara itiganite we urahuthira Thika Road tukirore kinyitanire kumaha we urahuthira kindu gigwitwo Kiambu Road ukwanjia gwibanga kumaha we urahuthira Limuru Road we urahuthira Jogoo Road Mombasa Road na faracio theirie ciuga kuitira na tugukimuriko naguo CBD uria gukihana nigetha tukimenya na ririkana utoria ngwiraga riria gwakiura of course mitwarithirie ya ngari na igicenjagia na barabara citu igacenjia rimwe ni gubataraga uke kahora tondu you never know koguo ni tugikire imwe kwa imwe tukirore barabara citu nigetha tukimenya atiriri we ugwibanga na njira etari atia hari ukwamite niki kana ni ugubatara gukioya nduthi nigetha ukorwo ugigikinya kuri urathie mafatara go ni ufatara go paki handu ukoya nduthi tondu maundu ni magikoragwo makiri maingi fara ni cia maundu maingi niki tukorwo tugikienda gwicimurika rucini rwa muthi tugikimenye uria agugitarie koguo imwe kwa imwe ndaheo kamera ni mwerekeri wakwa nigukorwo ngigikirora fara itiganite toguo ndagikwira ni kundu gutiganite fara ici gukorwo cigikingira guku mwena wa Nairobi nigetha tukimenye jam iko bumper tutha ici cukuru ne hinge kindu gikorwo gigituhingisha hino mbura na thakuria fara ya Limuru Road gakimenya yo niragia ko na ru niki kwamite tondu ndingigia kwa gukiri na mbura koguo ni tugukorwo tugikiona uria gukundu gutiganite gugitarie na ririkana utwende gikwirire no tugukorwo tugithie na mbere na ndereti citu ni undu wa gukorwo tugikiariria maundu matiganite no ni ndakirikia gukorwo ngigikirora barabara citu uria igitarie tugukorwo tugikingira ikereka riu ringi tondu gakiona atongori tu makirekete gugikinya koguo we ukire hau wibange tondu kayu ka ruriri ni gokite nigetha kimwa korwo gikiunanira njungwa na atongori magitiganite toria maundu matiganite cia githomo ni hiuhitie cia ndetha ici muno makiria icio nicio cikire iguru tondu ndakionio kuragithie na mbere hakinya ni maumirira maria marakiro makirugitwo KCSE ni tugukorwo tugikimurika icio ni turona bururi we ihinda-ini rituru muno hakinya ni economic kana maundu megi kibesha koguo nao namo maundu mako magituhutia haha na haria na tutoria cia githomo menye ciari na as much as turenda kumuririkania no nginya tuikara tugibanga tondu January ni wakigwire mfithi nayo ni gukorwo igikiambatira koguo ni tugukorwo tugikiuria maundu ura tugukorwo tugikigariura nawe gakigia na kanya ga gukorwo kinyitanira na ithu thiini wa ndereti gitiganite cia gukorwo ugitwariria tondu tukiuga kwaranirie ni gukirena na tugitua shira mitambo yakirehe wari mwari no wega no ikorwo githondeketwo na moko mandu rimwe ni kiugaga inanyeta ni kiugaga ta mimi leo nitanyeta kidogo no kihumonda kinyetete yakiri haha kiri tayari na tongoritu ni makirikitie ugikinya wega na tene nigetha tukorwo tugikiunanira njungwa nao ni tukiri na Professor Kagwanja na ni tukiri na Mwathia thathuria maundu makitati na tongoria makoretwo meho nigetha makiunanire njungwa na mundu ugwitwo Maina Kihumo twari ciuge titi no tongoria koguo thai cigakuri na njira ya gitio ndukai kunyegenyura mutambo na nici handa thaigire no ndiriuka nigetha tuthina mbe na gutereta umuthi ni muthenya wa mwamberio tukumurika maundu matiganite no kwa ihinda riri Maina Kihumo atutirithie ndukai guthie haraya. Oh yeah, thank you muno makiria ni tondu wa mahinda macio tu manacio ni nonsense mara wangethe kuma kuria ruda i kuria thuda kuria no akiigua ni arathi kuria gwitu Murang'a oguo hatire gwiciria keri aya reke nyambe ndigira icio hau na nigetha ngikuririkania ati twina muthuriti Alex Mwathi thiini wa studio citu rucini rwa umuthi na ni tugukorwo tugicira iguru rigie uria bururi agithie na mbere na gukegariura weekend yo maundu maranyitanite kunyitana tugukorwo tugicira twina Professor Peter Kagwanja kuma kuria kaunti ya Murang'a tugukorwo tugikiaraniria tumenye kana itang'airio na mbia kana maundu maikarite atia
to ndirona ta kuranyitana hanini twarora ngathiti na andikani uria marakiuga na twaririe kwitukira Facebook Kameme TV Kenya kana twaririe kuria kwa X Kameme TV Kenya kana thini wa Facebook yakwa Maina Kihumo tugaga kwa mwaria gukiura kwa mukirio menyane gwakirire tene ni kworire gwathirire piu na kiri ngoro gitire kiahotana reke twarie na nigetha tutheranire ni twarie nigetha tuge maria tureciria na riciria twina ryo ria waki wa bururi turi nengerane no korwo kwi mundu ukwarithikiriria karibuni sana asante tukobire na muthuriti Alex Mwathi tumenye weekend yaku iragitaria atia wa mbere view nyambe ngeithie mwiroreri wothe wa Kameme aria ruma meguku me diaspora na thengi muno ni aria makoretwo makinjariria ukinjira ukihe motisha gitagwo atia motivation ya gwithie na mbere na thengi muno tukare tukiaranagiria na wakeri of course guikara haha ti ni kirathimo na thengi muno Minimax ni gukorwo monete no ngorwo ngiketeithia bururi ona meciria muno wigi siasa no ikendia kwera ri njega no kiha kia bureria iho na ni bura ni njega tondu ndirari ruitu over the weekend na ndona irio riu ma ciagirite muno turahoya muno gathie na mbere hanini nigetha ikigethwo no riu wakirora destruction ireka ngiuga coka geciria uyu mwathani witu na riko nituthikagiriria ataramu tondu thina itu ni gwitue imenyi thuothe ni kurikana ataramu ni matu ni gukona El Nino ni gukorwo ijuru muno ni kura muno tukimoera as an example na riu give you to for the first time maisha-ini makwa mothe tutarasha thiu hakui handu etagwo Sultan Hamud nigaturugamirie ithaa rimwe tondu ka overflowaga gatarasha kau gatiri gakona mai macio magwika ati hinde ndoni uguo ndireciria ui mwathani ni mbura ni njuru na tuguikara tugicokagiria ngatho na riu muthi ngwiciria president na mucamani na gwicani tugukigweta wa kwaririria na noguo ndiroragio ni some TV station kekurathia ati Kenya mera itiga ihorerai ni tukwivanga uria twikaga ni kwivanga twivanga thutha-ini no tukwivanga kahora ta nguru riu hena handu tugite habatie kuhingiririo tumai ndiye kana yari Kajiado kana ni Kajiado no ko ni mekiri uguo twekiri atiriri ni ro amenyonyo ituri iyo ni project tutangika ni ruitu itu handu etagwo Kimana andu is a natural lake igihigo mwena omwe ukavido ikona thena na mai ma ng'ombe mahiũ mao for long time no just hardly a few months ago ng'ombe ni gukuira kuaga ndukano wamenyete hindi ciakinyite ikendagio giciringi magana matano imagine ng'ombe ngima na kuri andu manjirie tu farm na kuu oge bakeja borehole makeja kiria farm cia kiria zero grazing nigetha ihingiro inyue mai na irie rĩu marathondeka mĩrigo mena indo no haria dam ndiathondekirwo ti mundu ubuthite nayo no ndakenia muno tondu chief officer wa Kajiado mundu gwitwo James Goge no rahiro irosho environment na tuwaine no chairman wa Green Loitoktok ni ndra hope ni uguteithia meciria macio tondu kiaragia nake uteithiririe prof Murang'a namna gani umekuwa namna gani Murang'a ni kwega tondu mbura ni kiurite wega ithui Ngai ni aturathimite na mwena ucio tigana tutingikende kiure makiria tondu drainage ni yathondeketwo naturally ni Ngai oguo maundu macio turona kuria Isiolo ati barabara irakitwo na mbeca nyingi muno ya bata muno ati riu ikwenda gwakwo upya ndirakimenya hasa lazima gwikaza tondu ucio iyo ni nditana turahope mucemanio uyu umuthi ni ukorwo ukirora maundu macio tondu ndionire video ya barabara yo kuma Isiolo nginya Marsabit ukarora ndege-ini ukarora irathi kuni omoka ugakati kahoya Ngai muno kuria gwitu Waitanga gwitaga gwiciria drainage ikoretwo njega no riu ona kuhana uguo mbura nene nayo ti njega ndikimena niguo iragwo no wega weno na mweno mieneyo iroira na gukara uguo gwiciria irio ciekuo nikio kuigua
kirwo wakone taro Tok irio nĩ njega wakone Murang'a kuria kungi guothe irio nĩ njega one na rĩu ũndũ ũrĩa ũgĩkoretwo ho to congratulate ciana iria iragimarire tondu mwaka ũyũ ciana ciagimana na njĩra nene mũno harĩ mwanake wahũrĩra thimũ ũmũthĩ ũgũtwo wa Njũa harĩa Kenya akĩrĩa kĩa Mĩhũtĩ anjĩraga kĩaratwara ũmũthĩ athi kũgimara ũmũthĩ andũ nĩ magĩthiĩte magimarĩte ũguo na gakwa kamwe karagimarire tũthiĩ kuo kĩharo rĩgara mwathi so kĩrĩ ũhoro mwega na ũrĩa ũngĩ nĩ ũcio wa gĩthomo ũcio naguo nĩ ũgagaitie andũ mũno tondũ tũtirĩ twakona confusion ya muthemba ũyũ na nĩ confusion njũru tondũ nĩ wakĩmĩona nĩroneka nginya mũndũ wa kawaida ũgakora mũndũ arekete Gĩthwaĩri agĩkĩrwo Kiswahili sign language na wĩna matũ na wĩna maitho na nĩ waragia rĩu sign language wekire rĩ max ciaku nĩ tũretwo warĩ mwana tũkũmĩgweta tũkũmĩgweta rĩu ũcio nĩguo nĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ ũkoretwo ũkĩhutia bũrũri na njĩra nene mũno mũno ĩno ya mbura rĩ nĩ El Nino kana nĩ mahoya kana tũratukania maũndũ ndũĩ nĩ cierĩ nĩ mahoya tondũ andũ nĩ mahoire na tondũ kũrarĩ na thĩna tondũ ũmenye akuĩ mĩaka 7 ndiũ kana ng'aragu ĩtũmĩte ng'aragu kuma hĩndĩ ĩrĩa riũa rĩarire nginya hĩndĩ ĩno rĩu mbura ĩroirire kahinda kau gothe gũtirarĩ na irio ũmenye mĩgũnda yarĩmagwo ngũrũwe ng'ombe ngũkũ andũ nĩ mahingire tondu irio cia gũcihe nĩ ciagire goro mũno ũkona ndũrĩ nĩ bathara ũrathiĩ rĩu nĩ ũndũ ũcio mahoya nĩ mahoirwo mũno na njĩra nene nĩ andũ no mahoire o ũrĩa tũkĩhoya Ngai tũhe mbura ĩkĩmera ĩno ya El Nino nĩ ĩratuĩka nĩ ya climate change ũrĩa ũkĩhana tondu angĩkorwo rĩu ĩkura ĩtegũtigithĩria nginya February tondũ guo ataramu marakiuga rĩ nĩ kuonania nĩ mbura nene mũno rĩu kĩndũ kĩrĩa gĩkwambĩrĩria kũrehe thĩna wakinya December tũrorete hau ũguo January ĩgĩthiĩ ũguo andũ arĩa marĩ kũrĩa irĩma-inĩ mambĩrĩria kwĩrora tondũ gũkũgĩa na matuĩku mũno gũkũgĩa na matuĩka hĩndĩ ĩrĩa yerĩga kuura ũguo ũngĩririkana kũrĩ nyũmba nginya ciahorokerire ũgakoraga nyũmba yaku ĩ biti 5 thĩ wa tĩri rĩu hau nĩho rĩu andũ makwambĩrĩria gũkĩrora ũngĩkĩona nyũmba yaku kana harĩa ũikarĩte nĩ hakoragwo na hahana ta hangĩhana ũguo ũkambĩrĩria kwĩharĩria ũguo harĩ na maũndũ macio merĩ mahoya nĩ tũhoete Ngai na twĩrutĩire na agatũigua agatũrehera mbura nayo ĩkahutio nĩ kĩndũ gĩtagwo climate change kana gũcenjia kwa rĩera nakuo gũkarehe mbura ĩkĩrĩte no ti gũkĩra korwo bũrũri ũyũ nĩ ũrĩ mĩbango na ndirĩ mũndũ ndĩrorota atĩ ũyũ nĩ ũtarĩ mĩbango kana nĩ ũtarĩ mĩbango korwo ithuĩ andũ a Kenya nĩ tũrĩ mĩbango rĩu nĩ hĩndĩ tũngĩracokeria Ngai ngatho tondũ atũhete maĩ ma kũnyua mĩaka ĩngĩ 7 ũririkane kĩrĩkanĩro-inĩ Joseph oimire njera agĩtiga gũtuĩka mũbungo agĩtuĩka prime minister wa bũrũri nĩ ũndũ wa kũhota kũbanga ũrĩa bũrũri ũcio gũikara atĩ gũkorwo na mĩaka 7 ya ng'aragu na mĩaka ya bũthi na mĩaka 7 yake ya ng'aragu rĩu mĩaka 14 rĩ ũkũmĩbangĩra atĩa ithuĩ tũtibangaga twetagira mĩaka ĩno 7 ya bũthi tũkarĩa tugetĩa tugekora tũgwĩka tugeterera ya ng'aragu na rĩu tũkarĩra ũcumi tũgathũka nĩ ũndũ wa kwaga mũbango ũguo ithuĩ tũtirĩ na Joseph tũkũhoya Ngai atũhe Mũthuri Mwathi nĩ gũkoretwo kwĩna ngucanio thĩinĩ wa maybe thirikari cia county na national rĩu ũkĩrora na gũkũ Garissa na mĩena ĩyo ya rũgongo rwa bũrũri rĩa maũndũ maikarĩte akina Tana River yani county yaku makĩria ma nuthu nĩ maĩ kũngĩ gũtirathiĩka barabara ndaiguaga andũ a Red Cross makiuga mũtharaba mũtune makiuga maragera bara rĩu na tũtarũ nĩgetha makinyĩre andũ ũguo kwĩna kũndũ nginya nyũmba rĩu ihumbĩrĩtwo wega biũ nĩ maĩ wacuthĩrĩria ũguo ũkaigua nĩ kwarĩ nginya na mbica ciigĩtwo atĩ amenya ũrĩa gwathio gũkĩrĩ na mũcemanio ũcio wa president sometimes nĩ twetagĩrĩra mũno nginya tuone hathara nĩ yanene haĩ kana nĩ kĩĩ ũrona tũkoretwo gĩka
nä å kå riga tå käria å horo å cio wa mbura na mä bangä ya mbura ä rä two o Januari atä nä kura nene ä tondå arä a magä rora rä era nä monagia na to Kenya tu ria no to Kenya ina thä no ina kä å ndå gä kä a mbura gå korwo ä nene to ti thä na nä å ndå waragä rä rio nä honge iria iroraga maå ndå ma rä era thä inä wa thä kå nä tuoä no rä u rä tå gakorwo nä twahana ithe twäkä te atä tå twaignoä te tå kahana ta tå rathathaia å horo å cio tatarä å ndå må nene njoke njuge wa kerä rä mä ene ä yo ya Tana River ona agä korwo må ndå agä korwo nä å rä wathiä kuo rä rå ä ta rä u rwa Tana River gwä kå ndå rå koragwo vuti ta igä rä å guo na rå gereire kå ndå flat ona kå ndå kå ingä nä kå rä a rå thiaga rå gä cenjagia nä ngoretwo na kå mä aka karå ndo o gå thiä gå ceraga ona rä u no gå thiä mbura yakä a maä macio nä maraga ti å ndå mwerå ndå kerwo ndå kainä må ndå atä nä å ndå mwerå harä a hagete thä na nä gå korwo tå tirä tweciria tå ngä ka atä a tå ngä ka wambere mä tå tå magä ra rå ä rå u kuona Ngai aita maĩ maya maingĩ rĩ etekera maĩ na ũrĩmenye rũĩ rũu rũraruta maĩ na gũkũ igũrũ rũgongo rũgaikũrũkia maĩ macio mothe hamwe na tĩri nginya iria-inĩ tũgakorwo tũtirĩ na mĩbango ya ũrĩa tũngĩnyita maĩ macio matũteithie no ũririkane angĩkorwo Tana River matatiratũteithia rĩ tondũ he irrigation scheme harĩa ĩtagwo Hola irrigation scheme na Hola ĩyo ngwĩciria ĩkorwo na ĩka 25,000 fully reticulation maĩ mitaro nĩ mĩkĩre mbambo cia kũmba maĩ kuma rũĩ gũthiĩ mĩgũnda nĩ ciĩho na nĩ ihũraga maĩ tondũ nĩ igĩtestagwo no gũcio tũtũmagĩra ta ĩka 5,000 icio ingĩ 20 gũtirĩ ũndũ ciĩkagwo no gĩthaka ũguo rĩu hagoka nĩ ũndũ ũcio wa gwĩciriria na kũbanga ũrĩa tũngĩteithia bũrũri witũ twakorwo tũtingĩka atĩa tũtirateithia bũrũri witũ rĩu ũndũ ũyũ wonekete nĩ ũndũ mũritũ tondũ gwĩcia professor nĩ agweta bara ya Isiolo ngwĩre also nĩ gwathondekirwo bara ya rami ya kuma Malindi gũthiĩ nginya Hola county headquarter ya Tana River ona ĩyo nĩ ndĩronagio mbica tondũ kwĩna andũ mena kũu njũĩ marahũragĩra mbica ona yo rĩu nĩ ndinĩkangu all over the place na yathondekirwo harĩ 3 years ago na nĩ yateithĩtie mũno tondũ yathondeketwo igũrũ mũno ĩgathondekwo karavati nyingĩ no rĩu agĩkorwo mĩena yothe kwĩna maĩ rĩ magoka mageka atĩa magacithamia nĩ maũndũ tũkwenda twĩcirithie going forward ũrĩa tũngĩka atĩa tũngĩteithania na mũno andũ acio mena kũu ngwĩcia mena thĩna mũingĩ ndiũĩ kana nĩ ũiguĩte ona na gũkũ Gĩthumo gwĩ kũndũ kũramomoka gwĩtagwo magwĩta atĩa ndaigua mũiga kairũko kega mũno kĩrĩa ĩtagwo wa gweta ituĩka ngũndiũkaga nĩ gũkoinĩ mwako-inĩ oro rĩu matuĩka kwĩna matuĩka already tũrahoire Ngai aratũhe mbura nĩ tũhoe Ngai atũhe hinya wa kũhota gwĩka atĩa kũrora maũndũ macio nĩgetha andũ aitũ matigathiĩ na mbere gwĩka atĩa gũteceka na gũkua thank you prof tũkĩthiĩ mwena wa gĩthomo nĩ gũkoretwo kwĩna mateta mũno atĩ gĩtirarĩ kĩega gũtirarĩ na ũigĩrĩrĩku na nekini makiugĩte ndũmĩrai mateta macio nĩ tũkũmarora na rĩngĩ na ciana cikaga kuona ta iganĩra na ũrĩa kĩgeranio kĩu kĩrakũrio gĩkĩmakwo ũrona tarĩkĩ na hĩndĩ sector ya gĩthomo yahutio rĩu tondũ we wĩ professor kũratuĩkire gũkũgĩa manyihu ma professor ndeto agakororwo nĩ kũrĩ na mateta macio ũrona ta nĩ kũmaĩrĩria nĩ kũiyĩrwo kĩrĩa iyĩirwo mũno tũrageria gũgĩthaĩrĩra kana nĩkĩ ithuĩ tũtingĩhuka twĩmbe ya Ngai ona kwaura kana kũgĩe mbaa ithuĩ twĩ mbeũ ya Ngai tũtingĩhuka no tũkĩaria cia gĩthomo rĩ mũthuri ũcio gwĩtwo Machogu nĩ mũrutwo wakwa tũranake handũ etagwo Tukai nĩ mũthomithia ũhoro wa kĩrĩa thirikari ũguo tũrĩ ũrata no ithuĩ nake tũrĩ Kenyans ũguo nĩtwendaga kwaria ũhoro wa ma tũtekũhithana management ya gĩthomo ti njega yani na njĩra ya kuga atĩrĩrĩ kĩhoto gĩtuĩkaga nĩ ũrĩa ũrona na maitho
tondu no ngitwe utuike wa gwitikia ati kihoto kiho ona kigiuka no twitikitie kiho gitire ho riu ni tugite na meciria macio ni undu wa maundu maria tuonete ati githomo gitirathie wega no menye githomo no kio bururi uyu gitigarite kana gikoretwo kimuiganania muthini na gitonga maigananagira githomo-ini tondu twana gweta haha aingi twokire Nairobi ni undu wa invitation marua tukiandikirwo ni werwo uke Nairobi uke wike degree ya Bachelor of Science kana wike Bachelor ya Art kana Bachelor ya Engineering tuki-invite Nairobi angi matari moka Nairobi tukaga Nairobi tari ya mbere ugiuka guthoma university tondu hindi yo kwa na uigiriki na marua maku maroka kwanyu na maroka on time CP marua twarehagirwo micii hindi yo na kimakitwo gikarika na ni tugithoma ni ndigua uhoro ati giki ni kiraiyo kana kihana uguo maundu maria tuiguaga uhoro wa corruption guku na corruption mwena uyu kurai na scandal mwena uria kurai na scandal mwena uria ni mambiriria kuhutia githomo riu na mahutia githomo ni mahutia munyiginyigi wa bururi mahutia munyiginyigi wa bururi no gwire na manama mundu agiaga mwihoko ndakoragwo ari mwega tondu ndungata ku predict rucio ura gweka atia niguo mukoro nekire akiagithia mundu muiro mwihoko agitio mundu muiro ngombo na we tondu arathio kuria bengi akarora account yake uri roka ri haheroka mbeca ici mbeca iria ndirahuthirite ni ici ndina baida kana ndina hathara uguo hau ni hwaroraga akariganirwo account iyo yake rathondekwo ni mundu wiki wi mugunda uri areta squatter uri areta boy riu boy hindi ria yokirire riu ni rugano ui horo wa mau nikio Charles arokite guku kuhera aoka kuhera ni undu waki tondu mwanake ucio muthuri ucio arakara kana mwanake ucio arakara kuria aigua ni rahinyiririo oigire kabangue nduritie ndu no ndigature nduritie ndu ngihoya mundu nikuga atiri githomo nigirikinya handu gitihana irio turari na nyamu cigutwo cost of living kire protests ati bei ya maisha ni ya batira turathi mikretine turabiria kuhura thaburia githomo gitihuragirwo thaburia ndu mathia githaka tondu waga haki ugicoka urore aria mathomete history independent schools iria ciambagiririo ni ambiwa Koinange na Kenyatta ciokaga in protest tondu mundu ni enda haki yake umenye muthuri ta Jomo Kenyatta atuikite ati nduri githomo kingi ungiheo tiga kia carpenter na wira wa mwako no kero ni kiigana nduri kingi ungiheo ukoiga riu tukakiumirira ku uka protest ukakabiria wika maundu mangi na mukabiria macukuru ma mithembe ku iyo ni kuga githomo giki kiroro thina uria wina urani na githomo giki ni uriku wa mbere budgeting ya time tiga guhoro ciana ciikire kigeranio budgeting ya time tondu unugikorwo urakira makwo ni machini ciumia igiri kigeranio kia bururi mugima ciana milioni 1.415 ciana milioni ni ukumaka giki kia ABCD no composition ri ya githweri na composition ya githungu kama kwatia in 2 weeks andu othe mareteria githurano kinyamu kiu gako kiuma 30th rona 30th yo no twigane tene muno tondu turari horo wa November mundu akoria atiriri ni kuturathi bururi ukora thama tukiurio ndu mundu gwitwo Mugabe eriwo audio ni BBC ugatiga Zimbabwe ri akiuria kirathie ku uri turie Kenya ni kundu irathie andu mibango ibangirwo wega nigetha tugatiga gwika ati riu turahuthira mathaa maingi na thiku nyingi na ngahiha tuki-correct maundu maria mariho na maundu mamwe ri ni obvious tondu gutiko kirathi kimwe ciana ciothe cianyita 75% tule tukimoderate githo kiria resort kuria university wira gukona nyamu itagwo perfect curve ni atiri ugikumira kirati kia andu 10 mundu wa mbere akorwo ari na mundu uria withi muno akoe na max 50
uria wa mbere nake haria rugongo akorwo na kindu 80 hau gatagati acio mathi meyarĩirie ũguo ĩyo nĩ wĩtagwo perfect calf no ũngĩkorwo kĩrathi gĩothe kĩna 50 kĩrathi kĩu kĩna thĩna angĩkorwo kĩrathi kĩu gĩothe kĩna 100 kĩna thĩna ona ũngĩkorwo ũthomithĩtie na ũraika wothe there's a problem rĩu kĩgeranio gĩkĩ nakĩo kĩrarĩ na thĩna wa results cia mũthemba ũrĩkũ ũndũ ũngĩ ũrokaga nĩ ũhoro wa marks cia mũndũ akaheo iria itarĩ ciake ta rĩu ũkaiguaga mwana araheirwo Kiswahili sign language Kiswahili sign language nĩ kuonania atĩrĩrĩ we ũrathomithio nĩgetha ũke gũkorwo ũtabutagio ũrĩa tũreka tũkĩaria ũguo sign language ya Gĩthweri nĩ Gĩthweri no ũreka kĩ sign language na icio nĩ results tofauti na ndiraria matũhũndĩ na ũira ona ko nĩ kwenda gũtũmĩra wĩkĩra harĩa kĩrĩa-inĩ gũgũtũmĩra wĩkĩre harĩa tondũ ciho na ti ũguo nake na English sign language rĩu tũmaũndũ ũkuona tũkĩte nĩ ũndũ wa total negligence nĩ ũndũ ũcio harĩ na thĩna na kĩgeranio gĩkĩ andũ nĩ ũkũigua nao aingĩ nĩ ma-apply-ĩte tuĩke remarked nĩgetha ciana ciona gũthũthie basi gũthũkie ũtũũro wa ciana 1.4 million tondũ rĩu hĩndĩ akĩambĩrĩria gũtuĩka atĩ ti kĩega rĩ rĩu no ũrĩa wĩ mbere rĩ ũrĩa ũrakũngũĩrwo rĩ nake akambĩrĩria kũũria did I win a rigged race race ĩrĩa ndĩracindire rĩ ĩrarĩ rigged ĩrarĩ fair kana atĩa mwarimũ ũmwe ndĩkie owner wa school mũrata wakwa aranjĩrire index number X gũtirĩ mũndũ mũciari nginya we mwene ũrĩa tikite no gũtongoria thukuru ĩrĩkũ ũguo twarĩa mahinyĩrĩirio atĩ kũrĩ ũmwe wĩna max ono mũthira ndaretĩkia nĩ ciake tondũ ona ndarĩ agĩkuma tene nginya ndarĩ akinya hau nginya stand 1 kana kũrĩa ndarĩ akinya handũ harĩkũ ũtuĩka no ũtongoretie cukuru na ndarĩ akinya nginya namba 20 cukuru ĩrĩkũ arĩa makorwo magĩtongoria ona matirĩ kĩndũ nä ndä twagä korwo ä kä rorwo må no må thuri ti Alex Mwathi no tå gä cokereria nyambe ngwarä ria we mwä roreri nä tondå ngwä raga må tå mwe ndå kä rä wa tå ra ngå ndå kana må gogo mwe kä hingä rä rie irio koreke tå twarane tå kä rä hamwe nä amu rä nä ega gå kä ra å mwe na kä mwe kä ara gä tirä gä akä å raga nda ndä cirä rä aku tå kenaga twarä nyita nginya gå kå thä inä wa Facebook Kameme TV Kenya kana kå rä a thä inä wa Facebook yakwa å kanjä ra å reciria atä na å rona atä na tå kä rä ro hau no wega ngå ririkania ndiona mbeca ciringi 300 na ciringi 100 kana bonathi ya 10,000 tå kä ambä rä ria Jumatatũ in style ä tä kä ra kå geria menyeka waku teng'era thimũ-inĩ yaku harĩa M-Pesa paybill number harĩa ha paybill number wĩkĩre namba ya 137171 account name wandĩke kiugo Kameme tũma 99 wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa 100,000 kana bonus ya ciringi 10,000 nĩ paybill ya 137171 account name andĩka kiugo Kameme 99 tu wĩhotanĩre 100,000 100,000 kana 10,000 bonathi andũ kĩhĩri tũkĩinĩkĩrĩria ikereka rĩrĩ rĩa thaa 2 cia rũcinĩ ĩrogotamerithĩtie ndarĩ atiga gũkĩhanda tũgĩthiĩ na mbere na nĩgetha tũmũrĩke cia mĩario ĩrĩa athiĩ na mbere mũthuri ti Alex Mwathi gĩthomo ti hĩndĩ kĩagĩa mageca ona mwaka mũthiru no tũorotire mũndũ gwĩtwo CS Macogu nĩ tondũ nĩ gwacokire nĩ augĩte nĩ gĩtheru mũno kĩhana ĩtagwo atĩa snow kĩhana atĩ mbarabu no thutha ũcio rĩ mbunge yaikarĩra thĩ ĩkĩona aca kwarĩ na mageca ningĩ noguo gwathiĩ then tũtigũthiĩ kaũndũ tũ compromise kana nginya tũhĩtĩrie ciana citũ no twarie na tũrute mahĩtia Macogu na tũmũikie thungu wa metha na mũkanyange no tũririkane atĩ gĩthomo kĩna whole process na process yothe inyitĩtwo nĩ nyamũ ĩgwĩtwo NEC koguo akorwo kwĩna mageca acio nĩo mekĩte atĩa nĩo mahĩtĩtie mena na no mwaka ngĩtĩkĩra atĩ mũndũ wĩkĩ na office nĩwe ũkorwo responsible wa maũndũ mothe tondũ nĩwe ũtongoragia rĩu nĩ rito rĩa mbere gũkorwo na maũndũ maya ma igerio hapana nĩ tũkoretwo namo na rĩu nĩ twagĩrĩirwo handũ ha gũtira tũkĩarĩrĩria ũhoro wa mageca macio rĩ twĩyũrie gĩtũmi kĩa mageca macio tondũ ũngĩ solve gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma andũ a economy ta professor nĩo mekaga ũguo
Kiundu kiria kirekika haha on the ground ri rimwe no makihagirira magathi makoria kihumo giakio niki na kihumo kia githomo ni gutuika ni twagituire ni kia macindano. Githomo is no longer gia gwikati gia guteithia mundu gwikati kuhinguka meciria to ne ovata wa githomo meciria maku mahinguke wakona wathi gwika engineer uhinguke in a certain way to ma engineer mothe matiruta wira wa engineering scientist matiruta wira wa scientist mathi amwe mona mawira-ini maingi na maga succeed muno dukanwe mundu etagwo Titus Naikuni watothie Kenya Airways miaka mingi wega muno ari mechanical engineer na ari MD mwega muno kuni kunania meciria makiri mekira ati mahingukire riu ngwiciria ni andu na ni twagwiciria tukwetete guo mbere tucirithie tucoke na thutha tuyurie gitumi kia gukona githomo ni kia macindano nigetha tuoye ciana iguru kana ni ciana ikona na kumenya maundu na maburi maria mangi uria ungerika ta universities andu mekaigerio iria ciothe meragwo ni thengi muno ni muonania ni mwekaigerio no ikakigerio gitu nigetha wonekana kana ni ukuingira an entrance exam iyo korwo ya gwika atia ya kuiganania nigetha mamenye meciria-ini maku kana urecirithia in the same way. Riu ngwiciria uria tukorwo tuke as a country no maka tuite kamucemanio haria thutha wa hema no tuyurie atiriri turatwara ciana gitu cukuru niki ndona tura celebrate ginya ciana cia etagwo PP1 nathari ginya gekirwo graduation gown yeah what's the purpose ni hakiri hinguke kana ni kiundu gia gwika tondu ore turathi gwitua kigerio kia macindano no gurathi ukienda ciana irenda gwika atia gukorwo kwi haria mbere tari muthenya ucio ndiragereire njira no ya kuma kiria kinogo kana guku Nairobi na ndakorie convoy ithatu cia ngari cia yellow ngarigo bethi niki ngari ici then it hit me ni cukuru cia celebrate performance makaruta ngari icio cia bathi cia students ciurite students vuvu pi highway ndu wakirio yake yes KCPE na kiu nikio gia kirio kia kwanjiriria kiria mutaratara wa maisha you are very far nitungihota kwiyuria thutha tuyurie riri what's the purpose of education nigetha tumicie tutige gumitwe ya macindano tumitwe ni ya kuhingura meciria nigetha ciana ihote gwika atia ku understand maundu ihote ku solve maundu maria makumira haria kavere no guo kurekikire ucoki uririkane he mundu 1944 bara yake ritana thira ni riu ni gucokete gukamenyeka thirikari ya America through CIA radio etagwo Office of Strategic Services ni ajirie CIA maundu macio ni moimirite no thutha wa miaka igana maruta maundu maria mekikite ni majirie kindu getagwo simple sabotage manual na yari mathomo ma guthomithia andu uria makuhotomia thirikari iria ciina iria ciakoretwo ciaribaritwo nigetha aria mekuo ri matikahote gwika atia kwenda nigetha mahote gucenjia thirikari icio na yari ku sabotage maundu maria marathie na mbere yetagwo citizen sabotage na ruo ngirwa maundu maria marekika ona ta hundu ucio wa kigerio-ini kiu no ka imagine na gwiciria ni andu ni makora mathome itagwo simple sabotage manual na in the media in the internet ni to ne ari rizirwo ni thirikari ungithoma uria yugite mathomithagia andu maeke is exactly what is happening in Kenya wakora ko ni kigerio kiu ni sabotage ni andu maramenya uria mareka tondu kigerio professor ni kioima na he mundu thia through ito no makamako he andu me evaluate results icio one ciana cia get 75 ciana ciothe cukuru imwe aka release uguo ni kuga atia na mwenyewe niyo na mwe he muira holdirwo back kuratuka ciana ngiri kenda igwika kigerio mweri wa January icio aregire ku hold niki to he kaundu enda gwika ata ku pass akoni maundu taru uroni airport rule ya $500 itoiro kuma 2003 kuroimira mundu kuria aroiga rugamia mundu wothe ahingure mathanduku ginya kuruta mundu iga ginya handa ciake ni ciarutirwo
magĩcaria indo cia kĩ cia $500 no me indo cia $500 ingĩkorwo thĩinĩ wa thurua ciaku you know itingĩkorwo thĩinĩ wa boxer ciaku at all ni kugu ni go sabotage kĩ maũndũ na tũkothe twĩcirie as a country katũthomete maũndũ ma sabotage tukamanyitĩra na hinya na tukamahũthĩrĩra bũrũri witũ na tukamahũthĩra nĩgetha bũrũri witũ tũhotome na wahotoma ithuĩ ndweka atĩa nĩ twahotoma. Thank you. Nĩwega mũno makĩria Prof tũkĩhera ũhoro wĩgiĩ gĩthomo nĩ tondũ kwĩna ndereti ĩrathiĩ na mbere ya mĩario ĩno ĩrathiĩ na mbere kũrĩa Bomas na nĩ ngwendaga tũkorwo tũkĩmĩmũrĩka nĩ tondũ riboti nĩ ĩrakorirwo ĩgĩkĩrekererio ĩna rĩu president mena opposition leader Raila Odinga makĩrĩ nayo na nĩ tũrakĩona kwĩna mĩaho ĩratũkana mũndũ gwĩtwo Eugene na Martha nĩ maroiga haha ndirona ta tũrathirio ũrĩa kwagĩrĩire rĩu twaroiga ona ti 30 nĩ 50 rĩu okay woni waku nĩ ũrĩkũ igũrũ rĩgiĩ riboti ĩno ĩrakorirwo ĩkĩrekererio? Mbere twambe tũcokerie bũrũri ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũikara thĩ maranĩrie tondũ hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩkĩte gũtigũkorwo na mĩario nĩ ũkũririkana harĩa bũrũri warĩ andũ matũraga mena ngahĩha maũndũ maingĩ mĩgũnda ya andũ ĩkaingĩrwo na hinya gũgakorwo na atĩ nginya uchumi nĩ wambĩrĩria kũruce 2 billion batuĩkaga per every day of protest twaruzaga almost billion 2. Ũguo nĩ kuonania atĩ kahinda ka mĩario hĩndĩ ĩrathiaga na mbere nĩ kũrahorerete mũno na nĩ kwega no tũhoe Ngai na bũrũri arĩa makoretwo makinyitwo nĩ ũhoro ũcio makorwo magĩthiĩ na mbere na mĩario tondũ bũrũri ndũtigaga kwaria na tũgũtũra twaragia mĩaka yothe nĩgetha tũkaiguana tondũ philosophy itũ ithuĩ tũhana ta andũ airũ ĩkoragwo ĩtagwo na gĩthũngũ consensus nĩ kuga atĩrĩrĩ tũthiaga na mbere nĩ ũndũ wa kwaranĩria we no ũiganĩre no ndanaiganĩra no twaranĩrie tũkamenya harĩa level yokĩra na twarema no tũkoiga tũgũikara o we wikare ũguo ikare na niĩ njikare ũguo njikare tene mũkathoreki na ndĩ Anglikani no twĩtĩkie ithuĩ tũthiaga kwa Ngai no njĩra yakwa nĩyo yatuĩka tofauti na kĩ na yaku andũ makanyitanĩra ũguo mĩario ĩno ĩrarĩ Bomas tũngĩmĩambĩrĩria hau tuge spirit nĩyo ya andũ kwaranĩria no ona tũkĩaranagĩria nĩ kũrĩ nyamũ ciĩtagwo elite deals nĩ deals irathondekwo nĩ arĩa itanga ĩtaga itanga na handũ ha gũkorwo ũrarora bũrũri rĩ na interest cia bũrũri ũka-focus na deals cianyu atĩ mũgũteithĩka atĩa rĩu icio nĩcio igayanagia andũ tondũ andũ othe nĩ marakĩona ũrĩa gũgũgĩthiĩ tarĩu for example wakwa nĩ andũ a Mount Kenya rĩ kĩndũ kĩrĩa makoretwo makĩũria nĩ ũhoro wa kũheo fair representation tondũ bũrũri wothe thĩinĩ wa thĩ wa reduce wanyihio kanyamũ karĩa kanini mũno ĩkoragwo arĩ citizen ũguo citizen nĩyo unit ya bũrũri mũndũ ũrĩa wĩkagia na nĩkĩo mũndũ aikagia kura arĩ wiki wĩ mũnene wĩ mũkuĩ wĩ mũraihu o ũrĩa ũhana wĩ gĩtonga wĩ mũthĩni kura tũikagia ĩno ĩmwe nĩ kuonania equality ya bũrũri ũyũ nĩ the level of citizenship nĩkĩo igua andũ a Kenya makiuga nĩ tũkwenda citizens ciothe rĩ ũguo tũiganaine tũikagia kura ũguo tũhana rĩ nacio indo wealth ya bũrũri ĩgana mũthemba ũrĩkũ ũcio rĩu nĩ magĩũkaga na slogan cia mĩthemba mĩingĩ ciringi kwa ciringi moja kwa moja ũguo maũndũ macio mothe no ũrĩa andũ maroiga nĩ atĩrĩrĩ gũtigakorwo kwĩ mwana wa nda na wa mũgongo ũhoro ũcio rĩu wakĩrora Bomas ũndũ ta ũcio ndigwĩciria nĩ ũrakiumĩrire ngwĩciria kĩrĩa gĩkororwo mũno nĩ ũhoro wĩgiĩ kũgayana itĩ cia prime minister ciretwo chief minister ũhoro wa kũgayana itĩ cia opposition ũguo wacoka warora composition ya timu ĩyo yararĩ kũrĩa rĩ Mount Kenya tũtirarĩ kuo ithuĩ tondũ ithuĩ twĩunda rĩu mwena ũyũ ũngĩ ithuĩ tũrĩ thirikari-inĩ na ithuĩ tũrwagĩra 40% na njĩra nguhĩ tũrĩ stakeholders kana maũndũ maku nĩ mareka ati mareka kũu nĩkuo rĩ andũ ũguo etete rũrĩmĩ ũguo nĩkuo twĩkĩte atĩa tũrĩ ũguo ithuĩ tũrore interest citũ kũrĩa unda tũrore ũrĩa irathiĩ kana nĩ irarorwo kana itirarorwo rĩu njahũkano ĩno mwena ũyũ ũngĩ ĩrakwĩra in the first place nitwamekire mistake guthi Azimio tondu tuko Mũgĩkũyũ arĩ mbũri nĩ ciatongoririe kĩ mũrĩithi na mbũri ciatongoria mũrĩithi rĩ harĩ two things mbũri nĩ ikarĩo nĩ hĩti
na mũrĩithi nĩ agate mbũri so ĩtagwo double loss na ĩgetwo nĩ mũthũngũ double jeopardy so anyita mbũri ingĩtongoria mũrĩithi mbũri nĩ ikarĩo nĩ hiti na mũrĩithi nĩ akaga mbũri so gũtirĩ ũkorwo agĩteithĩka hau nĩho twakinyire harĩa kĩ na ndirona tũkĩoya makinya mekuoneka magũcoka ha ũguo ithuĩ mĩario ya Bomas ndũkandere mahinda kĩhumo ithuĩ tũtirĩ ho tutirarĩ hau ni ndũkandere mahinda ithuĩ tũtirĩ Bomas itũ nĩ roka ndakwĩrire ni tukambĩrĩria ithuĩ kwamba kĩondo wako tũrĩ serious na Uhuru wa Kenyatta nĩ arathikĩrĩria wako tũrĩ serious tukambĩrĩria kwamba kĩondo twathiĩ Limuru 3 Limuru 3 tũcokio harĩa twathiĩte Keheri tũgĩtua na itua katiba ĩno tũgũ support na katiba ĩno tũgũtongorio nĩ Uhuru tũgĩcoka tũgĩthiĩ Limuru tu tũkiuga Uhuru nĩwe ũkorwo candidate witũ kũrĩa igũrũ Mĩcuki akiuga ũguo arĩa angĩ makiuga ũguo na Bomas tũkĩhũra kĩ amene kũrĩa Limuru tũkĩhũra kĩ mũhũri rĩu tũkĩmenya hĩndĩ ĩyo kĩarĩ kĩũru nginya gũkĩra ũmũthĩ tũkĩmenya ũrĩa tũgũthiĩ no hakorwo hena agenda ya gwĩ succeed atĩ Roiga Karuri a succeed Karuri nigetha Karuri nake a succeed Karuri hau hatigoka no nginya ũngĩtĩkĩra ituĩka rĩkĩ atĩa gĩthiĩ na mbere no ũcoke ũnyitanĩre na andũ a Mount Kenya harĩa marĩ ituĩka rĩrĩthiĩ nakĩ na mbere tondũ twaga gũtuĩka ituĩka rĩu maũndũ maya ta maya mararĩrio Bomas ũrĩkoragwo twĩ observers na tuge ũhoro wa matata gũtwaria cararũkũ gĩgĩte na ndumo ithuĩ tũrarĩ eroreri Bomas ũranjĩra njugie ũhoro wa Bomas ngwĩre atĩa abarĩithio twĩ metha-inĩ tũranjũragia atĩ nyama iragayagwo atĩa niĩ ndĩrarĩ ho niĩ nĩ mũcingo ndĩraiguaga niĩ nĩ mũcingo ndĩraiguire atĩ nĩ mũcingo wa mbere piũ kochea wa mĩario yo nĩ Kĩmanisho Mũgĩkũyũ koguo tũngĩaria ũhoro wa rũrĩrĩ twĩ represented fully tũtige gwĩka atĩ kochea tũtige gũthiũrũrũka twĩ represented fully tondũ kochea rĩ nĩ mũndũ witũ no cio rĩ nĩ ithuĩ twĩcagũrĩire tũtikahenanie he's a member of parliament na no member of parliament bunge no newe ĩngĩ unopposed meaning nĩ tũmwendete mũno ndikatũrenda Gachagua athiĩ kuo no atikĩrĩ thĩna rĩu rĩ mĩario nĩ ĩroimĩrire na mĩario ĩno rĩ ndarora ndona andũ makĩrũgũrũka rĩ nĩ ndĩraigua vindicated mũno tondũ nĩ kũrikana ngiuga na kũrĩa kũgĩthiaga ngoiga ĩno mĩario rĩ nĩ ya andũ binafsi na andũ kũrĩa andũ macemanirie Mombatha arĩa matuĩkĩte rĩu atongoria na makĩarĩrĩria na thutha ũcio nĩguo gwatuĩkire dialogue nĩ gwĩka atĩa nĩ gwĩkĩrwo koguo na andũ makĩaria rĩ na professor no akwĩre rĩ andũ matiaragia out of vacuum mũndũ oka na maũndũ make metha-inĩ na ningoka maũndũ maku metha-inĩ tũkĩuga nĩ mani ngũrehe na nĩ mani mokũrehe no kĩrĩa kĩna bata mũno rĩ nĩ gĩkĩ whatever happens gĩkĩnoma gaka gĩkĩnoma kagĩkorokio ici no iteo na igũrĩ ciaiguanĩirwo kĩ Mombatha na Kĩmanisho ngwa na mũndũ gwĩtwo Kalonzo Musyoka makĩneo na makĩrwo tondũ gũikara hau etereire kwĩ maũndũ maĩrũ makuma rĩ ĩtagwo Danganya Toto Jinga Danganya Toto Jinga nĩ kuga nĩ koinĩkaine kĩ ici nĩ gũcomokia ciĩnja cia marigũ nĩgetha andũ mahorere tondũ ona recommendation imwe rĩ I must confess ndithomete report yothe no ndĩ nayo no ndĩrathomire some section drona recommendation constitutional change nĩgetha gwĩkuona constitutional change nĩgetha gwĩkuona hũ nĩ kuonania atĩa nĩ kuonania atĩa nĩ mĩaka ĩngĩ ĩtatũ ũguo cicia no tũgĩka atĩa no tũgĩka tũgĩcamũkagia rĩu ũkona andũ ta Karua rĩu mabũrũrũka kuga atĩrĩrĩ gũtinarĩrio kĩ cost of living na discussion ya agenda ya republic yari na ithuĩ tũtiamĩarĩria ha ona twakwenda kwaria ũto tũtirĩ metha-inĩ nĩ twarĩrĩria agenda ĩyo tondũ nĩ kĩũndũ gĩa bũrũri ũyũ tũkwenda gwĩka atĩa kũmenya
twarĩrĩria rĩ ndĩarĩ ho ucio ranegena ati ndinarĩrĩrio rĩ arĩgie kũnegena nĩkĩ hĩndĩ ĩyo twagĩkorwo ndĩarĩ agenda-inĩ rĩ ĩngĩarĩrĩkĩirio atĩa there is no way they could have discussed ningĩ ndũngĩũka mũthenya wa mũico kana nĩ moigaga ona twatigwĩtĩkĩra report tondũ ĩno yaga gwĩkĩrwo ũroiga yaga gwĩkĩrwo hĩndĩ andũ mararĩrĩria kwandĩka riboti koguo ũraciumwo atĩa atĩ kĩgomano kĩrĩa kĩarĩ kũrĩa Bomas Conf Kenya rĩ gĩtiarĩ na bata rĩu mĩario ĩno rĩ andũ makora metĩkĩre nĩgetha yoywo ĩtwarwo bunge yatwarwo bunge ĩchambũrwo yatuga nĩ tũgũcenjia katiba mũrũgũja ĩratwarwo bunge tondũ bunge no ĩcenjie katiba hĩndĩ twathondekire katiba nĩ twamenyaga katiba ĩrĩa yathondeketwo 1963 ĩgĩoka kũmĩcenjia 2010 yarĩ mongrel yarĩ ngui ĩrĩa twarĩ nayo hĩndĩ ĩyo tondũ yacenjetio bunge continuously kũringana na ũrĩa mũndũ arenda ũkoiga atĩrĩrĩ we are one party state ũguo bunge magathiĩ magastamp rũcio thutha wa mĩaka 10 koiga hapa nĩ ndeherie ĩyo tondũ mwanegena mũno vice president nĩwe mũrenda nĩ akũmũhe ngima metha-inĩ nĩ ndeta Saitoti tiacoke obici ĩyo nĩ twaregire rĩu hau ndũngĩcenjia kĩndũ unless we accept tuthie referendum rĩu ĩno mĩario rĩ riboti ngwĩciria andũ meke atĩ mamĩoe na mamĩtĩkĩre nĩ tondũ riboti ĩyo nĩ mĩario marekire atĩa mararĩrĩirie atĩrĩ professor ũngĩrora ngathĩti ya People Day ĩraria ũhoro wĩgiĩ andũ makĩria ma 7,000 arĩa mabutĩtwo wĩra kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe kumana na measures imwe nĩ measures iria thirikari ĩkĩrĩte cia magoti na ũhoro wĩgiĩ nginya gũkorwo kwĩna mĩrutĩre ya wĩra mĩritũ thĩinĩ wa makambuni na tũkĩrĩ ũhoro wĩgiĩ cost of living maybe nĩ kũrĩ andũ mangĩrendire kaũndũ ta gaka gakĩandresswo nĩgetha nginya makambuni makorwo makĩhota gũthiĩ na mbere na mawĩra mao arabu mũndũ gwĩtwo Eugene Wamalwa ararĩ part of mĩario ĩno ĩrathiĩ na mbere nake nĩ araugire nĩandi gwĩkĩra kĩrore reke tuge atĩrĩrĩ kĩmera kĩega kĩmenyekaga harĩa kĩambĩrĩria kwambĩrĩria kuona ũrĩa irio ciambĩrĩria gwĩka twarie ma tũtigatire tũkĩhenia na tũkwaria ũguo nĩgetha twakorwo tũrĩ ũndũ tũngĩka twambĩrĩrie gwĩka tene njĩra ĩrĩa tũgerete economically ti njega na ici ti propaganda na agĩkorwo harĩ mũndũ ũngiuga atĩ nĩ njega nĩ ũrĩa ũrateithĩka arĩ wiki tondũ tarĩu warora ona twathi mĩcemanio twaria na arĩa tũrĩ nao mũndũ aigua mũndũ wothe akiuga nĩ kũũru nginya tũkwaragia ũhoro wa irua kũrĩa Mũrang'a na kũrĩa kũngĩ na Kiambu kũrĩa kũngĩ no nginya rĩngĩ racokirio thĩ bei kũndũ kũmwe tondũ nginya kaũndũ karĩa kagĩgũkorwo ke obvious kana nĩ ũgũkũra kana ndũgũkũra ũkĩheka gĩtĩo itũra rĩanyu nĩ gatuĩkĩte na cost nĩ gũgũthumbũra for the first time tondũ nĩ ngoretwo kĩrora maũndũ ma ũrĩa ũgĩkũyũ ũragĩthiĩ ũkona atĩ for the first time andũ nĩ maraikarire thĩ marie kana nĩ tũkwenda ciana citũ igimare kana itikagimare ũraruta kosi ya hĩndĩ ya Kibaki ya 7,800 na 10 ũracokia thĩ nĩgetha mwanake atĩa ate kugimara na hĩndĩ ĩyo ũreka ũguo at the expense ya maũndũ mamwe magĩgũkorwo marĩho tondũ ũkĩnyihia bei ũroiga ũguo tũtirauga atĩ nĩ mũndũ wa biacara wiki mũhutie nginya kũrĩa thĩ macinani metagwo hustlers of hustlers na kũrĩa marĩ na thĩna tũtirĩ uchumi ũyũ ũratuĩkaga nĩ debt tene thirĩ tikĩruta kĩu ũgacoka ũgatuĩka taxes igatuĩka nĩ kũ-develop bũrũri taxes itirĩ cia develop bũrũri nĩ ndiramenya nĩ economic ĩrĩkũ ĩthomagwo tondũ wathiĩ wakorwo piũ nĩ ikarĩte kĩrathi University ya Nairobi kana Mount Kenya kana university ĩrĩa ĩngĩ nĩ ũkũmenya atĩ bũrũri ũkũraga na mbere nĩ ũndũ wa agenda ĩrĩa mwĩnayo rĩu igoti nĩ strategy debt nĩ strategy na kũrĩ andũ mahũragwo igoti na magakenio nĩrĩo mũno ndarĩ Ethiopia hĩndĩ ĩrĩa twathikaga Meles Zenawi ngĩona andũ marakenio nĩ kũhũrwo igoti tondũ marerwo ũrĩa rĩreka moigaga atĩ Meles ona wakua ithuĩ mbeca citũ nĩ tũkũruta ndemu ĩrĩke Millennium Dam tondũ ndemu ĩyo nĩyo mehokete nĩyo ĩkaruta thitima nĩyo ĩkamahe industrialization nĩyo ĩkamahe irrigation
na niwe ka mahe maĩ mĩciĩ yao na mataũni mothe magie kĩ maĩ nginya Sudan nginya gũkũ Kenya, Northern Kenya tũkĩambĩrĩria kũheo thitima ciĩna raithi gũkĩra iria tũragĩra Uganda. Tũroiga atĩa? As long as andũ nĩ maramenya agenda ĩrĩa ĩho no ĩkamateithia na ciana ciao, andũ matikoragwo thĩna kũnyitia mũhiũ. Ona ndũgũtinda ũgĩthiretania andũ niĩ nĩ ngwĩtinia gĩcunjĩ njikie hau tondũ ndiramenya gũteithĩka na andũ akwa megwĩka atĩ megũteithĩka. Kĩndũ kĩrĩa kĩna thĩna haha nĩ atĩrĩrĩ, woiga nĩ debt, nĩ tũrona debt nĩ ciakire barabara na iria kareri, kĩrĩa tũtarerwo nĩ kabareri icio ciakirwo na barabara icio ciakirwo nĩ irerĩha sawa sawa, hau tũtirerwo. Mwena ũyũ ũngĩ rĩ, woiga nĩ taxation nĩgetha atĩ tũnyihie debt rĩ, debt iria ciarĩho no ũkarĩha tondũ nĩ debt cia bũrũri ti ciaku, nĩwanyita. Kerĩ, debt icio rĩ, I mean taxation ĩno ũroya rĩ, ndĩratwĩra ĩra develop kĩ nĩkĩ tiratũma twĩohe igathiĩ kũ tũroha mũcibirĩga yaithiĩ kũ ũgĩcoka kũrora rĩ andũ maratũra Dubai atĩ tondũ wakorwo wĩ senior officer kuma PS ũthiĩ na igũrũ na mũcheki record cianyu wathiĩ Dubai thikũ mũgwanja irorete 8 ũgĩcoka mũciĩ wĩna mirioni ya kĩrĩa per diem ũguo rĩu naguo ũhoro wa ũitangi wa thirikari nĩ ũingĩhĩte makĩria. Ũkonaga andũ marathiĩ tarĩu delegation nginya cia aya mareka mediation ũkaigua nĩ twambĩrĩrie gũcamba atĩ kũrĩ mũndũ wathire delegation ya mediation na andũ 50. Rĩu wathiĩ wakora mediator wa South Sudan okĩte na andũ 4 nĩwanyita. Rĩu wa Kenya tũrathiĩ kĩrĩa tondũ ithuĩ nĩ ũhoro wa per diem na maũndũ macio mathĩ kũgayana bũrũri wĩ muoyo tũrarĩa tahiti yaga nyamũ o ikĩũraga ĩyo kaguthago o ikĩũraga ndĩ ũhoro wa kũhurũkia nyamũ. Rĩu ngwĩciria hau nĩho twagĩrĩirwo gũcoka tondũ uchumi witũ ũrarega gũthiĩ na mbere tondũ tũtiramenya nĩ atĩa tũrenda gwĩka. Oho aya nyitĩrĩra nĩ gũka nyitĩrĩra ũguo twambe twĩkĩrie atĩ tũhana hiti ĩrĩa ngoroku mũno ndĩrenda kũmenya rĩu atĩrĩrĩ na professor tũkĩragio mathirĩ ũmenye no tũrakomba no tũgatwĩrĩga mũno harĩa arataitũ Karume FM erĩga gũcambũrĩrwo mũno kũrĩa bunge ya bũrũri airwo ti athomo nĩnda mararia cia mathirĩ makakira. Aya reke twambe tũikĩrie na nĩgetha tũgĩcokereria ngũka na 300,000 na 100,000 kana bonus ya 10,000 kwĩtũkĩra 137171 warege kiugo kameme 29 njuke na mbeca ndagĩka itarĩ coho ndũgathiĩ kũraihu.